Mundu wothe bangite ũru igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, ũru ũcio ũgũcokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ gũtirĩ mũgĩ wa mbara ũharĩirio igũrũ rĩaku we ũkagacĩra. Kwĩna angĩ moragia na agakorwo wahinga wĩra ũcio ũinũke, no mariganagĩrwo atĩ Ngai wakũheire wĩra ũcio nĩ ekũhe makĩria ma ũrĩa ngũĩ. Jehova Ngai arokũgitĩra, Jehova Ngai arokũmenyerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga na gũtirĩ ũndũ ũrĩa wamũrema. Mĩbango yothe magĩkorwo mabangĩte atĩ ya kũharagania, ũndũ wothe ũreka ũwĩke, no wĩke na hinya mũingĩ mũno, no wĩke na kĩyo kĩingĩ mũno, nĩ tondũ Ngai nĩ ũkũhe hinya na Ngai nĩ akũhete ũhoti. Gũtirĩ magania makwĩraga, gũtirĩ magania manakwĩra, no icio nĩcio gũciarwo. Ngai arogũtongoria, Ngai agũheire mĩhĩnga yothe, Ngai arogũthereria njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ gũtirĩ mũgĩ wa mbara ũhandĩirwo igũrũ rĩaku ũkagacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mipango ya shetani haitafaulu. Chochote ambacho anachokupangia hakitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana ukimtegemea mwanadamu tu umelaaniwa, lakini yote anamtegemea Mungu, Mungu anamfungulia njia, anamtendea maajabu, kwa maana yeye ni mwaminifu. Asubuhi ya leo nataka nikuambia kwamba hakuna mipango yoyote ambayo inatengenezwa juu yako itafaulu katika jina la Yesu. Wewe elekea kazini, Mungu na akuongoze, Mungu na akulinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madawa yote na ambayo kwa kazi yako, wacha na ikose Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa maana yeye ni mwaminifu, Ngai ni mwaminifu. Kana maiki kenda wewe ni wako, sio dawa istakagasi na itakarute wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango yothe ĩbangĩtwo ya kũharagania, ya kũharagania ciana ciaku ĩroharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ auge